Karĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri Reverend Njũgũna wa kũrĩa KAG Juja. Nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, na nĩ mũtungatĩri akoretwo ũrĩ wa kĩrathimo mũno, na o ta ũguo ngũkwĩrĩte kuma o kĩambĩrĩria, nĩ nyendete ona niĩ kũmũthikĩrĩria nĩ tondũ kĩhunjio gĩake nĩ kĩndathimaga. O ũguo kĩndathimaga, nĩ ndĩramenya onawe nĩ ũguo ũrathimagwo nĩkĩo. Na we ũtarĩ wacemania nake rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ta thikĩrĩria tu o ndagĩka cigana ũna, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Nĩguo Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra nĩ gũkenga kenga. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũtungatĩri ndakĩrĩ haha. Reke ndĩmũhe kanya gaka nĩgetha akũgeithie. Mũtungatĩri, Ĩni ũyũ. Mwathani agocwo. Jesu anene mũno. Amen. Amen. Niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nĩguo. Kuona ndagĩka ciaku cigana na cia gũka gũkũ, nĩ gĩkeno kĩnene mũno na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka gũteithia aya matwĩroragĩra. Nĩguo. Tondũ nĩ kũmateithia tũkũmateithia hĩndĩ ĩrĩa ũkũgayana nao kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩna muoyo. Nĩ ndĩramenya nĩ ũkũmateithia. Nĩ ũhoro wa So karibu sana. Thank you. Na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Ndĩhoka kũrĩa Juja nĩ kwega. Kũrĩa gwitũ Juja nĩ kwega. Kuma hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha nĩ tũkoretwo tũrĩ ega. Tũrĩ agima nĩ ũndũ wa Ngai. Amen. Kanitha no mwega. Kanitha nĩ mwega. Family nĩ njega. Amen. Na ndirona gũtirĩ ũru. Thank you, nĩ ndakena na ngũmba gũkũhe kanya gaka ũkĩgeithie mwĩroreri, tũgĩcoke tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ, nĩ ndakũgeithia ũrĩ o hau ũrĩ, na ngwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno. Ona gũkorwo wĩ hau ũgĩthikĩrĩria kana ũkĩrorera TV yaku, nĩ ũtũmĩte ona ithuĩ tũkorwo twĩ haha. Makĩria ma mothe, nĩ kũgeithia family ya mbarĩ ya Karũirũ, na ndĩmere pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mami wao kana na amwe cũcũ wao. Magĩe na hinya mahinda-inĩ maya. Nĩguo. Ngai amũrathime mũno inyuothe. Asante sana. Amen. Amen. Rĩu mũtungatĩri, nĩ ũkoretwo ũrĩ wa kĩrathimo mũno. Rĩrĩa wanoka gũkũ, no na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamenya nĩ ũkuĩte kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩguo. Na he kaũndũ njĩraga andũ aya, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, bata nĩ gũkorwo ho, bata nĩ ũkindĩrie tu hau TV-inĩ Nĩguo. na ũthikĩrĩrie. Ũthikĩrĩrie. Ngai arabatara tu ũkorwo wĩho, nĩ tondũ ndũngĩmenya hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũka gũkũrathima. Koguo tigaga gũthamathama, korwo wĩho, tondũ wetĩkĩra gũkirĩrĩria hau, nĩ ndĩramenya atĩ no ũkorwo kĩrathimo gĩaku kĩna ndungata ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo kwĩ. Koguo rĩ, nĩ ngwenda ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraririe nawe nĩ ũgũka gũkũ, tondũ Ngai nĩ nĩ ũrahoire Ngai agwĩkĩre kĩndũ gĩa gũka kũheana na mwĩroreri. Nĩkĩo ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũraririe na Ngai atĩa? Tũrarĩkanire na Ngai twaria ũhoro wa kiugo kĩmwe. Kiugo kĩmwe. Gĩtagwo rĩrĩ, kũrekanĩra mũndũ na mũndũ. Kũrekanĩra mũndũ na mũndũ. Na mũndũ. Na ũhoro ũcio, rĩrĩa Ngai awĩkĩrire thĩinĩ wakwa, ndĩronire kwĩ mĩrimũ kana mathĩna kana maũru marĩ igũrũ marĩa rĩa andũ amwe, no nĩ tondũ kwĩ ũndũ wekĩkire hĩndĩ ĩmwe, na ũndũ ũcio ũtũraga ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Mũndũ ũcio. Rĩu akagĩa, amwe makagĩa na pressure, na angĩ makahana ta andũ marumirwo, no nĩ tondũ rĩrĩa wekĩkire ũndũ ũcio wekĩkire, mũndũ ũyũ nĩ aremirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrekera. Kũrekanĩra. Nĩkĩo Ngai ranjĩrire njaranĩrie na andũ ũhoro wa kũrekanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrekanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ũrĩa ũngĩ. Niĩ reke ngwĩtĩkĩrie ũthiĩ na mbere. Nĩ thengiũ mũno, Makũmbĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ, ndagĩka ici nini ndĩnacio haha no nyende ituĩke cia thahabu harĩ we. Ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo he kĩndũ kĩa goro mũtũrĩre-inĩ, nĩ ndungatĩte, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa ũrorete wa 20 ndĩ thĩinĩ wa kanitha ngĩtungatĩra andũ kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no no ngwĩre ũũ, ũndũ ũmwe wa goro na wa bata mũno nĩ kwĩruta, na ngoro ndwĩhotete kwĩruta, ũhoe Ngai agũteithie ũhoro wa kũrekanĩra. Kũrekanĩra maũndũ marĩa twĩkagwo, tondũ mekuo mamwe nĩ moru mũno. Na nĩ ngũkũhe mũhiano. Ndiũĩ we ũngĩka atĩa. Hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na bata wa wĩra, na ndĩna bata wa wĩra ũguo rĩ, baba witũ hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo akĩndeithia na tũbia tũnini, akĩnjĩra njithiĩ njige mbucĩrĩ handũ. Na niĩ ngiuga atĩrĩ, ndiũĩ gũthĩ, ndiũĩ ũhoro wa gũthĩnja, na ndiũĩ kũrenga nyama. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwanake ũmwe wa baba wanyu mũkũrũ rĩ, nĩoĩ ũhoro wa nyama na ndarĩ wĩra, ndũmwĩte ũmwandĩke. Ũrĩa ndekire, ndaugire atĩrĩrĩ, ndikũmwandĩka, no ũndũ ũrĩa ngwĩka, egũka tũrute wĩra nake. Wona twana baida rĩ, tũrĩgayanaga na gatagatĩ. Nĩ twarutire wĩra mweri ũmwe, mweri wa kerĩ nĩ anyingatire wĩra-inĩ wakwa. Mũndũ akũingata wĩra-inĩ waku? Akĩnyingata wĩra-inĩ wakwa. Niĩ ndiũĩ korwo nĩwe mwĩroreri ũngĩekire atĩa. Mwanake ũyũ nĩ mwega, nĩ ndĩmwendete na tũtirĩ na ũru, ti ũru nake, na nĩ mũkũrũ kũngĩra, na ndĩrenda ngwĩra njĩrire atĩrĩrĩ, akorwo ndũkuma haha nĩ gũgũkua mũndũ. Nĩ ekũndemanga. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũrakĩona ũrĩa hana, ona niĩ no hote gũtemengana, no nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wahonokirie, tũtikũrũa, ndigũgũtigĩra. Na ngiuma wega, ngĩoya indo ciakwa, ngĩcoka mũciĩ. No ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno rĩ, waigua mũndũ nũ nĩ wa hakuhĩ mũno, nĩ baba mũkũrũ, ũguo nĩ mũndũ wa ũnguhĩrĩirie mũno. Nĩ ingĩarakarire na njĩke anything, no ngĩhoya Ngai, ngĩmwĩra Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, tondũ nĩ ndĩrenda gũtũra na nĩ ndĩrenda kũhona ngoro, ndĩrenda gũkwĩra ũma. Ngĩra Ngai andeithie kũmũrekera. Mũthenya ũrĩa ndamũrekerire na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ waima ngoro-inĩ, wiki ndĩathirire ndarĩ kũhe wĩra handũ. Haiya. Na wĩra warĩ mwega, na wĩra ndarutaga wega. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũrekanĩra nĩ kũrĩ hinya, no nĩ kwa goro mũno gũkĩra thahabu na betha gũkũ mũhuro wa riũa. Na nĩkĩo na Jesu we mwene ugire atĩrĩrĩ, atĩ hoyagai ũũ, agĩkĩheana mũhiano wa mahoya harĩa kĩanda, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ na mũre tũrekere mahĩtia maitũ, tondũ na ithuĩ tũrekagĩra andũ arĩa matwĩhĩtie. Koguo ũhoro wa kũrekanĩra wĩho mũtũrĩre-inĩ ũyũ. He mũndũ ũmwe njiguaga karũgano gake, akĩrwara mũno, nĩekĩtwo ũru nĩ mũriũ, na hĩndĩ ĩrĩa akuhĩrĩirie gũkua rĩ, agĩthaithwo nĩ mabishofu, agĩthaithwo nĩ ahunjia, na rĩa mũico akuire akiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kaba ndonye jehanamu no ndikohere mũndũ ũyũ. Nĩ anjĩkire ũru mũno. No reke ngwĩre ũũ, handũ ha gũthura gũthiĩ jehanamu, nĩ kaba kũhoya Ngai akũhe ngoro ya kũrekanĩra. He maũndũ maingĩ mũno mecokagĩra mũtũrĩre-inĩ, matũragia andũ angĩ na thĩna, ona angĩ makoragwo marĩ arwaru na ti mĩrimũ kũrĩ, no nĩ tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrekanĩra. No nyende tũthomere maandĩko nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Jakubu 5, ũngĩthoma mũhari wa 15 na 16 rĩ, andũ arĩa eroreri aitũ no magunĩke makĩria. Ĩga atĩrĩrĩ, mahoya macio mangĩhoywo na wĩtĩkio, mũndũ ũcio nĩ ekũhona, Mwathani nĩ ekũmũhonia, na angĩkorwo nĩ arekĩte mehia, amuohere. Tanjĩria mũhari wa 14 hau ũguo. Mũhari wa 14 akaiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru? Nĩ ete athuri a kanitha, moke mamũhoere na mamũhake maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Mũhari wa 15 nĩguo ũraiga, mahoya macio mangĩhoywo na wĩtĩkio, mũndũ ũcio nĩ ekũhona, Mwathani nĩ ekũmũhonia, na angĩkorwo nĩ arekĩte mehia, amuohere. Mũhari wa 16 kuga atĩa? Ũkaiga, koguo o mũndũ nĩ eumbũragĩre nĩ oimbũragĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ mehia make, na o mũndũ ahoyagĩre ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũhonio. Mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ makoragwo mena hinya mũnene mũno. Amen. Amen. Mwĩroreri, nĩ waigua hau, na harĩa ndĩrenda tũnyite mũno nĩ haha harauga atĩrĩrĩ, hambĩrĩrie na kuga mahoya macio, nĩ kuga ithuothe andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ marĩ ũrĩa mahoyaga. Angĩ magakĩhoya Ngai ũrĩa wa ma, no tareke twarie ũhoro Ngai, ũhoro wa Ngai ũyũ wa ma na ũrĩa endaga, endaga andũ marekanĩre. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, umbũranĩrai mehia manyu mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mwacoka mwahoya rĩ, nĩ mũkũhonio. Koguo haha hena simple method, ta ĩrĩa twĩragwo atĩ wathiĩ thibitarĩ, nawe no nyue maita merĩ, nyue 2 rũcinĩ na 2 thaa 7 na 2 hwaĩ-inĩ. Nĩ method nĩgetha ndawa ĩyo, ĩyo nĩ formula ya ndawa ĩyo, nĩgetha ĩrute wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nake method kana formula ya Ngai ya gũtũma mahoya maiguo ma mũndũ, mũndũ o ũrĩkũ, nĩ kumbũranĩra mehia. Na mahĩtia, ta cũthĩrĩria ũrĩa mĩciĩ-inĩ tũigĩte mahĩtia, mahĩtia, tũga compile mahĩtia, mahĩtia, mahĩtia. Mahĩtia mau matũra mũno rĩ, matũmaga aciari marume ciana ciao, matũmaga mũndũ oe rũhiũ athiĩ agatemengane, matũmaga mũndũ athiĩ oe indo ciene kĩa hinya, nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa mekirwo. Mahĩtia rĩ, nĩmo matũmaga andũ mathiĩ kwago, nĩmo matũmaga andũ mathiĩ kwa rogi, makauga atĩrĩ, "Ndikwenda ng'ania atũre, ng'ania anjĩkire ũũ na ũũ na ũũ." Maya nĩ mahĩtia kana nĩ mehia maraciara maũndũ maya, na mehia maya mokire nĩ tondũ he mũndũ wahĩtirie, nake mũndũ ũngĩ agĩkua kĩũndũ kĩu na njĩra nene. Njĩra ĩyo nene rĩ, nĩyo ĩrarindi mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa wĩhia makĩria, makĩria ya ũrĩa warĩ ho. Ndĩrakenio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, "Umbũranĩrai mehia manyu mũndũ na ũrĩa ũngĩ." Inyuĩ bamĩrĩ mũhĩtanĩtie, ona mũtingĩenda kuonana, ona mũtingĩnyuanĩra gĩkombe kĩa maĩ, ona ũngĩona mũrũ wa nyũkwa akĩrũmwo nĩ nyoka ndũngĩmwĩrĩra, ona ũngĩona thahabu ĩthiĩ kwĩ mũrũ wa nyũkwa ndũngĩkena, ona kana mwarĩ wa nyũkwa. Ta thikĩrĩria haha, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, "Umbũranĩrai mehia manyu mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ mũkũhonio." Nĩ harĩ mĩrimũ yetereire we mwĩroreri wa Gĩkũyũ. Umbũrĩre mami wanyu, umbũrĩre baba wanyu, ũmwĩre, "Ndagũthaitha, ndekera mahĩtia maya." Ũire mami wanyu, "Ndagũthaitha, njiguĩra tha." Nake mami wanyu rĩ, auge we kũrathimwo nĩ we. Haleluya. Ndĩrenda ngwĩre ũũ, mwĩroreri, nĩ kũrĩ irathimo ihingagwo na njĩra ya gũtũra ũhingĩte ngoro, na njĩra ya gũtũra kwaga kuona atĩ no wĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ndekera. Ta ũrĩa njũĩ he ciugo ithatũ kana inya ciĩ hinya mũno gũcigweta thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Kĩmwe gĩacio nĩ kwĩra mũndũ nĩ ngwendete. Gĩa kerĩ nĩ kwĩra mũndũ sorry, na gĩa gatatũ nĩ kwĩra mũndũ genuinely thank you. Tiga thank you ĩrĩa yumaga na gũkũ igũrũ. Aa, ciugo icio nĩ cia goro mũno, na kũngĩkorwo kanitha no ũhote kũgĩa na ciugo ici, na makĩria ya ciugo ici, ũhoro wa kũhoyana kũrekerwo na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kwĩra mũndũ, just to tell somebody sorry, kwĩra mũndũ ndekera, nĩ gwekĩkire ũru ĩ, ndekera, ndekera. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ kũrĩ andũ manauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa historia cia family citũ kana ndĩra citũ, mũndũ ageka mahĩtia, no athiĩ kũrĩ ithe amwĩre, "Ndagũthaitha, njiguĩra tha." Mũciari ũcio ena tha ta mũciari, agakũmwĩra, "Nĩ woka, ĩĩ, nĩ wahoya kũrekerwo, nĩ ndakũrekera." Maũndũ maku marĩa matarathiaga wega rĩ, nĩ manjĩrĩrie gũthiĩ na wega. Na nĩkĩo Ngai aheanaga mũhiano akiuga, na akiuga atĩrĩrĩ, for example, twathĩkĩre aciari aitũ nĩguo tũtũre matukũ maingĩ. Koguo ũngĩgĩa na grudge na thĩna na mamiguo na babaguo, ĩĩ, na uge ndũkũmũrekera, ũira wa ma we nĩwe wĩna thĩna, ona ti mami wanyu. O ũguo noguo ndĩrona atĩrĩrĩ, wahota gũkora mũciari ũyũ ekire ũũ, akĩaga kũrekera, kũrekerwo nĩ ithe, agĩciara ciana, nacio ciana ikĩhĩtia, makĩaga kũrekerwo nĩ nyina. Mũciĩ ũcio ũtũraga tarĩ mũciĩ warumirwo. Tarora mũciĩ wanyu, no mũikaranie na mũrũ wa nyũkwa thĩ, no mũrĩanĩre na mwarĩ wa nyũkwa, mamiguo rĩ, nĩ ũmuonaga ta mũndũ ĩ baba wanyu nake. Ta reke tume thĩinĩ wa family, ona tingĩrĩ thĩinĩ wa society, tuone atĩrĩrĩ, neighbor waku rĩ, no mũrĩanĩre nake. Hau he ũndũ ũmwe wĩkagwo mũru mũno wa ũhinga. Mũndũ agakua, rĩrĩa ararĩ muoyo rĩ, mũtingĩaranĩria, no rĩrĩa akua rĩ, atĩ nĩguo ũragũra thaa ya goro, nĩguo ũragũra thimũ ya goro, nĩguo ũrageria gwĩciria gũthiĩ kũruta kĩrumi. Tondũ ũrĩa nyonete atĩ mũtugo-inĩ wa Gĩkũyũ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo werirwo ndũkanarĩme nĩ thoguo mũgũnda-inĩ wake rĩ, akanathikwo rĩ, ĩ mũtugo wa Gĩkũyũ, no irumi ciarutanagwo, ũgatonya mũgũnda-inĩ ũcio, ũgathiĩ ũkarĩma, kana nĩ gũcimbũria. Macembe merĩ atĩ nĩ weruta kĩrumi. Ta thikĩrĩria kũhe formula ya Ngai. Handũ ha kĩrumi gĩtũre igũrũ rĩaku rĩ, koragwo ũguo hĩndĩ ĩyo e muoyo, ũmwĩre, "Baba witũ, maya nĩmo mehia makwa na ũũ nĩguo njĩkĩte, ndagũthaitha ndekera. Angĩkorwo kwarĩ na mĩario ya kĩrumi rĩ, nĩ ngũgarũrũka thutha waku we kũrekerwo nĩ mehia." Kũrekerwo mehia macio. Tathikĩrĩria haha ngwĩre, angĩkorwo Ngai nĩwe ũraria ciugo ici rĩ, arenda kuga atĩrĩrĩ, wona mwatũranĩria grudge, nĩ kũrĩ handũ ũtagakinya. Mehia macio twĩkanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ rĩ, mahingagĩra andũ angĩ mĩrango. We Makũmbĩ, ndĩrona hau handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, hauga atĩrĩrĩ, atĩ na nĩ mũkũhonio. He mũndũ haroria atĩ he mũndũ wanyu mũrwaru, na nĩ agĩte athuri, na nahoerwo nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũhona. Mahoya ma makerwo mahoya ma mũndũ mũthingu, hau no haragwetwo ũguo. No he handũ haragwetwo atĩrĩrĩ, kiumbũranĩrei mehia manyu mũndũ na mũndũ. Nĩ ũrona mũraini ũcio? Ũrenda kuga atĩa mũraini ũcio, verse 16? Aiga atĩrĩrĩ, koguo o mũndũ nĩumbũragĩre Koguo mũndũ o ũrĩa ũngĩ. Mũndũ o koguo mũndũ ndagaconoke kwĩra neighbor yake harĩa mahĩtanĩirie. Nĩ njĩhirie no ndikwendaga, kana nĩ nyuma na thĩna no ndagũthaitha ndekera. Na ĩyo verse nĩ ĩhĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno mũtũrĩre ũyũ tũrĩ. Ĩĩ, andũ matũraga atĩrĩ, ndingĩenda kuona Makũmbĩ, ndingĩenda kuona ng'ania, tondũ he mahĩtia mekĩkire. Naguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maikara ũguo rĩ, nĩ ta kwĩra meraga Ngai, "Rĩu we Ngai, tiga gũkĩra haha." Na njĩra ĩyo rĩ, ũgagĩkoragĩrĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arwara mĩrimũ ya mĩthemba, either ũrware mũhuko, mũhuko waku ũkorwo nĩ ũthĩnire, ũrware kĩmwĩrĩ, ũrware meciria, maũndũ maya warwara rĩ, gũkageria gwethwo ndawa na gũkaga kĩhonia. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua andũ marerwo atĩrĩrĩ, thutha wa gũthiĩ thibitarĩ, makahũrwo mbica, magathimwo na ithimi cia goro mũno, makerwo gũtirĩ mũrimũ. Makũmbĩ, nĩ ũraigua kĩsi ta ĩyo? Kĩsi icio ciĩragwo atĩrĩrĩ, cokai mũciĩ, cokai kwanyu mũciĩ, tondũ ithimi citũ itirĩ kĩndũ irona. Ithimi cia ndagĩtarĩ itionaga mehia marĩa mehairio nĩ mũndũ na mũndũ. Aa, na mehia mau nĩ mawerokamaga kana nĩ marehaga mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ona wanyua ndawa ndũngĩhona. Nginya wathiĩ thibitarĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, cokai mũciĩ. Andũ mandagĩtarĩ meraga manera andũ ũguo nĩkĩ? Cokai mĩciĩ. Ndĩrenda kuga ũũ, angĩkorwo ndagĩtarĩ arauga cokai mũciĩ, arenda kuga atĩrĩ, cokai mũciĩ mũrekanĩre. Aranĩriai, rorai thĩna wanyu mũciĩ, rorai thĩna wanyu gatagatĩ-inĩ kanyu, rorai thĩna wanyu gatagatĩ-inĩ karĩa mũciaranĩirwo nao, rorai nĩkĩ mwekire thoguo, rorai nĩ atĩa mwerire nyũkwa, rorai nĩ atĩa mwe ona angĩ marumaga athĩnjĩri. Na nĩguo nĩ wega mũno kwĩrora mũno ciugo iria tũraria na ciĩko iria tũreka. Koguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ, ndĩrenda ngwĩre ũũ, angĩkorwo we mwĩroreri wa Gĩkũyũ nĩ warĩtie kinyume na mũciari waku, ndawa rĩ ti gweterera rĩrĩa agakua ũhoyage we atĩ ingĩka atĩa na nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ njeherere. Ndagĩka ĩno wĩna kanya, coka kũu mũciĩ. Mũciari waku nĩ mũndũ, nena meciria ta maku, kanya ga kũrekanĩra keho. Noguo nĩguo Ngai ugĩte, atĩ kĩrekanĩrei mehia manyu mũndũ na mũndũ, na nĩ mũkũhonio. Koguo he mĩrimũ ĩngĩaga ĩngĩrema Kenyatta, na nĩyo thibitarĩ ĩrĩa tũĩ, nĩyo ĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Ĩĩ. Na ndagĩtarĩ a Kenyatta mangĩremwo nĩwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũguo nĩ kuga atĩrĩ, gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩona kĩhonia. Ĩĩ. Thibitarĩ highest. Andũ mathiaga India, mathiĩ magathondekwo, ona marĩgĩtarĩ ma India makaga kuona mũrimũ. Andũ magathiĩ America, magathimwo na ithimi ciothe, tondũ mbeca menacio, ona kũngĩ tũgeka fundraising, na mĩrimũ ĩkaga, na andũ magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Mathĩna ma mũthemba ũcio rĩ, nĩmo maya mandressagwo haha. Cokai mũciĩ, cokai kũrĩ andũ anyu acio mũhĩtanĩtie nacio, cokai kanitha-inĩ. Nĩwona mostly kũrĩa acirika moyaga mathĩgĩ. Na makaingata makauga pastor must go. Andũ acio mabatiĩ kwĩmenyerera mũno. Ũcio nĩ ũgwati. Gwitũ kanitha-inĩ ũmwe ndikũgweta nĩ ũrĩkũ rĩ, wĩ part of Mombasa, nĩ harĩ mũtungatĩri wathĩnirio mũno nĩ andũ, and by then kanitha warĩ na andũ 700. Akiuga niĩ ndathiĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire. Akĩaga kũrĩa for 30 days, akiuga ndikũrĩa nĩ tondũ nĩ nyarirĩkĩte na nĩ mũnyarirĩte, no ngĩcoka gũkũ, arĩa tũthiaga matu-inĩ nĩo ngakora gũkũ. Rĩrĩa acokire akorire andũ mũgwanja. Mũgwanja. 683 mathiĩ. Acio amwe rĩ, amwe makuire natural death, na arĩa angĩ matimenyaga kũrĩa mathire. No kumagia hĩndĩ ĩyo kanitha ũcio ũkĩhona. Andũ metagĩrĩra maũndũ moru mekĩke, no mena kanya ga gũteng'era kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, ndagũthaitha ndekera. Maitũ witũ, ndagũthaitha njohera. Baba witũ, ndagũthaitha njohera. Tarikĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ ngoretwo ngĩhucika maũndũ-inĩ maingĩ ma gũcokanĩrĩria mĩciĩ. Ona taira ndarĩ o handũ ta hau, na nĩ ngoretwo ngĩhucika nĩ bamĩrĩ-inĩ nyingĩ mũno, na mĩrimũ ĩmwe ũkaiguaga atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩkire kũgũrũ, athiaga thibitarĩ, atua kũhona gũkaunĩka rĩngĩ, gwatuirio gũkaga kũmenyeka nĩkĩ. Rĩrĩa kwario mũno mĩciĩ-inĩ rĩ, gũkoneka mũndũ ũyũ he kĩũndũ ekire, na nginya gũkabocagwo atĩrĩ, coka mũciĩ. Na kuga ndekera nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, tondũ no kuga ndagũthaitha ndekera, njohera, nĩ ndehirie. Ũgũtigwo ũrĩ nyina wa ng'ania, na ũtigwo ũrĩ ng'ania, rĩtwa rĩaku rĩtigũthũka. No thĩinĩ wa ulimwengu wa kĩroho rĩ, wathondeka atmosphere yaku, wathondeka yuarie igũrũ rĩrĩa rĩtagwo rĩa kĩroho rĩ, nĩ warĩthondeka. Gũtirĩ na blame, gũtirĩ na mbara. Ũngĩcũthĩrĩria mũndũ gwĩtwo Jakubu na Esau, hĩndĩ ĩrĩa Esau ateng'eririe Jakubu nĩ ũndũ wa kĩrathimo, thutha wa Jakubu kũrathimwo mũno kũrĩa na agatunywo irathimo nĩ mũthoniwe rĩ, ta wĩcirie ũrĩa gwekĩkire nĩ atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu augire atĩrĩ, nĩ ngũcoka kwĩ mũrũ wa maitũ na nĩ ngũthiĩ kũmũherera, nĩgetha mũrũ wa maitũ agĩe na thayũ. Nĩwona kĩndũ kĩu? Na hĩndĩ ĩrĩa makuhĩrĩirie mũno magĩcoka thabarĩ-inĩ, magĩcoka rĩ, ndĩrona Jakubu agĩtenga ng'ombe imwe, ici nĩ cia gũtwarĩra mũrũ wa maitũ, na nĩ tondũ niĩ nĩ ndamwĩhĩirie. Agĩcoka gũkinya kũrĩa rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Esau mathĩna nĩ aninire. Akĩonire mũndũ wao nĩ okire na ngoro yake yothe. Na akĩrekerwo. Na kumagia hau rĩ, tũtiaiguire mbara ya Esau na Jakubu hĩndĩ ĩngĩ. Na Jakubu kĩrathimo gĩake gĩkĩanjia kũnyita thĩinĩ wake. Amen. He irathimo itangĩnyita thĩinĩ wa andũ nginyagia ũkamenya mahĩtia maku. Mahĩtia haha ũthiĩ kũ kana ũthiĩ kũ, nginyagia ũnotice ũrĩa warĩirie nyũkwa tarĩ airu erĩ, ũrĩa warĩirie thoguo tarĩ we baba, tarĩ we ithe wake. Ciugo icio cikĩmũtura, atũraga augaga atĩ nde mũrũ wakwa anjĩkire ũũ. Tũtũrona mũndũ ũgwĩtwo Rubeni akĩrumwo, na kĩrumi gĩkĩnyita, na nĩwe warĩ agĩe na inheritance as a first born. Maũndũ maya mekuo, na ti ng'ano, na nĩ marekĩka. Na mũno mũno ũngĩkeona wĩna indo, nĩ wagĩa tũindo, ũkemenyerera mũno hĩndĩ ĩrĩa gwakinya mahĩtia nĩ mekĩka. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri. He mũndũ wanjĩra atĩ no ende ũmũteithie na namba yaku, nĩ tũkũheana namba ĩyo. Mũndũ ũngĩ ũretwo Dorcas Mwangi aiga atĩ nĩ wamũrathima mũno. Amen. Ha, he mũndũ ũngĩ nguonete na haha wĩtagwo Agnes Ihiga, na anjĩra ngũgeithie mũno na kĩhunjio kĩu nĩ kĩega. Ndageithĩka. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Emmy John onake anjĩra atĩ kũrekanĩra nĩ kĩndũ kĩa hinya. Kĩa goro. Maũndũ mangĩ meruo kũrekanĩra, no Ngai atũteithirie tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Ũcio nĩ Lydia Mũnĩũ. Haya, na he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ ũretwo Emmy atĩ message ĩyo yoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, yoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, koguo okay, nĩ akĩũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma aige ũguo, no aiga nĩ message yake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩega mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo Ciko wa Menja. Haya, mũndũ ũngĩ haha waiga atĩ akuona ndũmĩrĩri nguonete ngwĩciria ĩna gũkũ rũgongo, akuona aririkana baba wao. Aretwo Sami. Cabi njamba ya wĩra aiga Reverend Njũgũna nĩ mahanana mũno na baba Mũthiani, no akaiga ithe nĩ ahurũkire. Oh. Rĩu akuona aririkana baba wake. Oh, pole. Ĩĩ. Hĩ, aya. Okay, andũ nĩ warathima andũ mũno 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 mũno, na andũ nĩ makena mũno mũno mũno. Thengiũ mũno Reverend nĩ gũtũruta kiugo kĩa bata. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo Cikũ, na akaiga kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa bata mũno na nĩ kĩa goro mũno. No nĩ mũno gũthoma ndũmĩrĩri ingĩ, no nĩ nyingĩ nyingĩ iria cioka, na andũ nĩ makena mũno na nĩ marathimwo. Twambe ũtũteithie na namba ĩyo ya thimũ, nĩ tondũ nĩ ndĩrona he mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ sana. Okay. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ndũmagĩra nĩ 0721 250 956. Ngũcokera o rĩngĩ, nĩ 0721 250 956. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Ũngĩhũra nĩ ũkũnyita. Thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩgetha tũhoe rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ aigua kiugo gĩkĩ na aigua nĩarauga Sunday no nyende no nyende gũthiĩ gũthikĩrĩria mahunjio ma mũtungatĩri, mũndũ ũcio angĩũka atĩa kanitha-inĩ? Itanauga ũrĩa egũka rĩ, he kaũndũ ingĩenda kũgweta kagoro. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ, handũ ha njũke ngũhunjĩrie na ngwĩtie mbia na ngwĩre nĩ ũkũrathimwo na njage gũkwĩra ũhoro wa ma, ndagũthaitha ndigũteithĩtie. Nĩkĩo ũrona andũ marutĩte mũno mbia na thĩna ũgathiĩ na mbere. He maũndũ mangĩ tũiginoaga, no ndawa ĩrĩ oha. Koguo o hau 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 we ũramenya atĩ kwĩna thĩna ta ũyũ rĩ, tiga gwĩtigĩra mamĩguo, tiga gwĩtigĩra gĩtonga gĩaku, tiga gwĩtigĩra mũndũ ũcio, thiĩ aria ugandekera, na weka ũguo nĩ ũkũhonio. Gwitũ nĩ Juja, that is waimĩra Juja o hau stage hau flyover-inĩ, nĩ harĩ barabara ya rami ĩrekĩrirwo ica ikuhĩ, ĩtagwo Juja Gatundu Road. Andũ ngwetaga ũguo mageciria nĩ Kenyatta Road. Ndiraria ũhoro wa Kenyatta Road. Juja taũni thĩinĩ, waimĩra harĩa flyover-inĩ ya Juja thĩinĩ, hau nĩ ũkuona barabara yambatĩte mwena wa mwena o mwena ũcio kũigĩrwo mwena wa na rũgongo, ĩthiaga Gatũndũ. Ũngĩambata na barabara ĩyo ũguo, na ũngĩũria andũ acio me hau a nduthi, ũrie kanitha wa KAG mĩrĩma-inĩ, ũkũrehwo gwitũ. Nĩ njũĩkaine na mũno. Ũngĩkinya hau igue nĩ ena thĩna, ũria andũ acio a nduthi, nĩ ũĩ mũtungatĩri wa KAG mĩrĩma-inĩ. Ndũngĩũria erĩ, wa gatatũ age kũmenya. Thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩ ndakena mũno tondũ wa gũtũcerera na gũtũhe kiugo kĩa goro, na nĩ andũ aya nĩ mona, tondũ nĩ ndĩmerire kuma tũkĩambĩrĩria, ndamera mũikare o hau, tondũ mũtungatĩri Njũgũna nĩ akoragwo ateithĩtio mũno nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ mekĩra ũhoro ũcio mũkonde no mahe kiugo kĩa goro mũno. Na he mũndũ wamenya atĩrĩrĩ, kumbe ona ti kwĩrutanĩria iterutanagĩria, gathĩna ke harĩa mũciĩ, O harĩa. Na nĩ egũthiĩ arekerwo. Na harĩ ũngĩ wamenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngĩtheraga na ngerutanĩria na ngeka atĩa na nĩ nyonaga mbeca no nditeithĩkaga, amenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ akoragwo akuĩte handũ na nĩ abatiĩ kũmũrekera. He mũndũ wamũhĩtĩirie na atũirie ngoro yake na ruo, ũguo nĩ abatiĩ thiĩ amũrekere. Ona makũmbĩ, he ũndũ ũngĩ andũ matoĩ. No ũkorwo nginya ndũrĩ wahikania na mami, no mami wanyu atũraga mũtarũkĩre, na we wĩhumbaga wega ũrĩa ũkwenda. Mami wanyu atũraga na ruo nĩ ũndũ waku, nĩ akũrerire. We no kũmwĩrorera. Coka kwanyu mũciĩ, ndawa ĩ kũrĩ we. Kwĩ mamu wanyu hau hau, he mamu wanyu kana baba guo. Na ĩngĩ nĩyo kwamũrania baba na mami, ũkona andũ marathiĩ kũrĩ nyina magatiga ithe, na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩa mũciari gĩkoragwo thĩinĩ wa baba, gĩtirĩ thĩinĩ wa mami. Mami nĩ mwega, nĩ aheana irio, no kĩrathimo kĩa mũciari gĩ thĩinĩ wa baba rĩrĩa rĩothe baba e muoyo. No baba angĩgakorwo atarĩ muoyo rĩ, kana ndakĩrĩ ho rĩ, kana we warĩ wa single mother rĩ, kĩrathimo gĩaku kĩ mamu wanyu. Ah, thank you mũno mũtungatĩri, niĩ ndakena na ndacokia ngatho mũno. Thank you. Na nĩ njũĩ eroreri akwa a gũkenga kenga nĩ mateithĩka. Thank you. Rĩu tũtigĩkindĩrie ũhoro ũcio na mahoya. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gatagatĩ ka eroreri aitũ nĩ kũrĩ andũ mena ngoro nditũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru na ma magigi. Angĩ nĩ kũnyitwo manyitirwo kĩa hinya, angĩ nĩ indo ciao ciahũthĩrirwo ũru, angĩ nĩ gũtunywo matunyirwo indo, angĩ nao nĩ andũ ao moragirwo, angĩ nĩ maũndũ matiganĩte mekĩkire thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno. Ngai, ũngĩromahe ngoro ya kũrekanĩra. Angĩ nĩ mĩciĩ yao yathũkirio. Ngai ũngĩromateithia mĩaraho ya ũmũthĩ, ũtũme onao mauge atĩ nĩ ũmaririkanĩte. Mahe ngoro ya kũrekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wona marekanĩra rĩ, ndũcoke ũmahonie. Arĩa mateire indo rĩ, ndũmacokerie indo ciao. Arĩa mena thĩna wa mwĩrĩ rĩ, ndũmahonie mĩĩrĩ yao. Arĩa mena mathĩna mangĩ matiganĩte rĩ, cemania na mathĩna mao thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, nĩkĩo ndahoya. Amen. Amen. Thank you mũno, mũtungatĩri. Amen. Na kanya kangĩkoneka, wĩ karibu sana. Yani ndĩ sawa, ndĩ karibu. Kangĩoneka no ngũka. Thank you. Thank you, na thiĩ kũrĩa Juja ũtũgeithanĩrie. Nĩ ngũgeithania mũno. Thank you. Thank you. Thank you, mwĩroreri. Nĩ twakena, twacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warathimwo na Sunday yaku nĩ yatuĩka ya magegania na Sunday ya kĩrathimo. Niĩ ndĩrenda kumĩra nĩ tondũ thutha ũyũ nĩ tũgũthomerwo mohoro. Andĩki aitũ a mohoro meharĩrĩirie mũno magũthomere mohoro marĩa mahanĩkĩte kuma rũcinĩ, na tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cia thaa 4 nginyagia thaa 6. Rũciũ nĩ gũkenga kenga, tambua Shabiki Monday, na rũciũ tũgakorwo twĩna shabiki wĩtagwo yule mpole wa igĩkĩro, nĩwe tũgakorwo twĩ nake gũkũ, na nĩ njũĩ nĩ harĩrĩirie mũno gũka. Bye bye, Ngai akũrathime. Handũ-inĩ ha Sanpak Mũkenya na Ibrahim Mushiri, gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega na Ngai arogũtuga na ũtugi wake wa magegania. Bye bye.